Ni hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa kĩharo-inĩ kĩa Ndarasha Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩrĩa mbara ya kũhũrana na njohi ũgwati ĩranĩrĩirwo. County Commander wa Kiambu Joshua Nkanata ũrĩa ũratongoragia mambura maya ũndũ ũmwe na gũtongoria ũthũkangia wa njohi thumu na bangi ĩrĩa ĩrĩkĩtio ngono, rĩu nĩeranĩire atĩ honge ciothe cia ũgitĩri cierekeirie maitho macio harĩ kũnina njohi ĩno, makĩria sub-county-inĩ ya Juja ĩrĩa ĩtororoketie harĩ njohi tathiraga. Kiambu kwa mwezi moja Kiambu County, na nasema hivi nikivunia ile kazi imefanywa na maafisa wetu wa usalama, tumeweza kuwa na cases ile tumepeleka kotini 1068. Omothe nĩ twahota gũcina bangi makĩria makonia 10 na twacoka twarĩkia gũthũkangia njohi iria njũru iria irahũthĩragwo nĩ anake aitũ makĩria ya lita 2000 nĩ ciarĩkia gũthũkangio. Gwitũ nĩ marorarete kũhuka no kuma wiki ĩrathirire rĩrĩa twambirie kũrogota gĩko gĩkĩ gĩothe moro na tũgĩitanga haha na tũgĩcina, rĩu twambitie kuona rũcio rwitũ nĩ rwega. Nkanatha ũrĩa ũrarĩ hamwe na mũmbunge wa Juja George Koimbũri, County Commander wa borithi Paminas Kioi, ũndũ ũmwe na mũnene wa rũhonge rwa DCI kaunti-inĩ ĩno Aggrey Okoth, augĩte ihinda rĩa arugi na endia njohi thumu gwĩtotora na gwĩtongia na thogora ya ikuũ cia Kenya nĩ rĩkinyu mũthia, rĩu maabitha ũgitĩri makĩrutĩrwo watho wa gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wahinga. Hii mwezi moja imepita tumepata lita 500 ya chang'aa, tumepata 1279 rolls of bangi. Hiyo ni shughuli ya Juja huku. Andũ othe a Juja twĩtĩkĩre kũnyitana moko tũtigĩrĩre nĩ twahũrana na njohi ndĩani ndawa cia kũrebia ona nginya bangi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio na njĩra nene mũno. Taũni ya Juja makĩria hakuhĩ na thukuru wa University wa JKUAT ũkagwĩtwo ta handũ ha gũkũrĩrwo maitho, rĩu ũrũgamĩrĩri wa matũra ukiuga gũkũ nĩkuo thogora ya chang'aa na njohi thumu ũndũ ũmwe na bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia ĩkoretwo ĩnyitĩte thing'a, rĩu thirikari ĩkĩgiria kũigwo kwa inyuĩro hakuhĩ na thukuru ũyũ. He container ratũrĩte yendetie ndawa na njohi na bangi harĩa handũ twĩtaga JKUAT gate-inĩ, na wiki ĩyo ĩrathirire kamĩtĩ itũ ya usalama manyitanĩte na macibu maitũ hamwe na ithuĩ nĩ tũravamia ile container icio. Sehemu imekuwa imesubua miaka mingi, lakini tumesaidika sana, wameweza kunyakua wanafunzi wetu. Na nĩ tũkũria wĩra ũyũ warĩ wa kaci mũtaani ũcokio tondũ kwĩna anake aingĩ arĩa matitikĩrĩte gũtiga njohi na makamĩtiga biũ nĩguo matuĩke kũheo wĩra ũcio na marute. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩ agathĩrĩirie mũingĩ nĩ kũhĩmbĩria mũtugo wa kwĩranĩra arĩa othe marekuruhania na thogora ĩno kũrĩ honge cia ũgitĩri. Wathani wa matũra na wathani wa national nĩ maretĩkĩra kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra me hamwe gũtigĩrĩra nĩ twagĩa na future kana nĩ twagĩa na generation njega. Mĩciĩ ĩno ũrona mĩnene ĩingĩ yamo nĩ brewery nĩkuo njohi icio irathondekerwo. Arugi a njohi ici makĩarĩkana kũiyũkia mũtugo mwerũ wa gũcirugĩra mĩciĩ-inĩ ya goro estate-inĩ itiganĩte kũrĩa matũra ma Murera, Muthara, Ndarasha na Juja Farm mamũrĩkĩtwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.